Mũgwĩmi wa bao wa timu ya Harambee Stars Michael Olunga nĩ arekereirio nĩ kĩrabu gĩake gũkorwo kĩnyitanĩra na timu ya bũrũri ya Harambee Stars arĩa marathiĩ na mbere na meharĩria ma AFCON mwaka ũyũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Timu ĩno ĩkoretwo na wagagu kana mũthaki ũyũ Michael Olunga nĩ egũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa kambĩ ya meharĩria kũrĩa kĩrabu gĩake kĩa Reysol kĩraregete, no mũthenya wa ira marakorwo makĩmũrekereria. Stars matanyĩtwo gũkorwo magĩthaka ngucanio yao ya mbere ya kĩũrata na timu ya bũrũri wa Madagascar mũthenya wa Jumaa wa kiumia gĩkĩ. Kũngĩ na kuonia atĩ athaki a tene kĩrabu-inĩ kĩa AFC Leopards nĩ meyumĩrĩtie na kũregana na ũtongoria ũrĩa ũrĩho kĩrabu-inĩ gĩkĩ makiuga nĩguo thũkĩtie kĩrabu gĩkĩ nginyagia gũkorwo gĩtarĩ na mũthaki oro na ũmwe ũrathakĩra timu ya Harambee Stars thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON kũrĩa bũrũri-inĩ wa Egypt. Currently, the national team doesn't have one single player from AFC Leopards. And yet, for many years, AFC was a feeder of the national team. And the question is, what went wrong? Or when did it start raining on us? We have to get that one right. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ kĩrabu gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩandĩkithia maumĩrĩra moru thĩinĩ wa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL kuona kĩmera kĩhĩtũku mararĩkirie marĩ namba 9 mũrũgamo-inĩ wa ligi. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.